Thogora wa muturire kuri ya Kenya ni wongererekete mweri-ini wa gatandatu. Undu uria ucungiriirio ni kwambatira gwa thogora wa indo itiganite iria Mukenya ahuthiraga o muthenya. Riboti ya ruhonge rwa utari yonanitie ati thogora wa muturire urambatire na gicunji gia gibugu turuma 2.1. Mithemba ya irio iria iracangire ari kwambatira gwa thogora wa muturire mweri-ini wa gatandatu ni thogora wa mbembe uria urongererekire na mang'otore 25 hari kiro. Thogora wa mboco urambatira na mang'otore 98 hari kiro. Naguo thogora wa ndengũ urongerereka na ciringi 5 na mang'otore 7. Oho mutu wa ngima ni urambatire na mang'otore 98. Ona thengia bodi ya irio nyumu NCPB kurekereria makiria ma gunia 600,000 cia mbembe kuri athii a mutu. Thogora wa ukui onaguo ni wambatirite na gicunji gia gibugu turuma 2.6 ni undu wa kuongerereka gwa thogora wa maguta mieri 3 kirumaniririo. Wanjiru Meta, Inooro TV.